Nĩ gĩkeno kĩnene gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni we marĩa cia mwĩhoko witũ nĩ ũkĩrire thayũ na mũthenya waku nĩ mũhoreru. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ ma, ma mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithania na Nyambura wa Wamũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria na riboti itũ, bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kĩnarĩ gĩcigo-inĩ kĩa Lari kaũntĩ-inĩ ya Kiambu nĩĩremetwo nĩ gũcokanĩrĩria makĩria ma ciringi mirioni ithathatũ nĩguo mahote kũruta mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa ũkoretwo ũhingĩrĩtwo thibitarĩ-inĩ wa kũiga mĩĩrĩ gũkũ Nairobi. Kũringana na bamĩrĩ ĩno, Jackson Mũnyori wa ũkũrũ wa mĩaka 21 ahurũkire akĩamũkĩra ũrigitani wandi-inĩ ya ICU thutha wa gũkuruhanio mũtino-inĩ wa barabara mĩeri ĩtatũ mĩhĩtũku. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkaĩire thirikari hamwe na andũ a wendi mwega kũmakua tha nĩguo mahote gũthika mwana wao na njĩra ya gĩtĩo. Itũũra-inĩ rĩa Kĩnarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari kaũntĩ-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũracemania na bamĩrĩ, arata hamwe na andũ a nyũmba ĩno maihũirwo nĩ kĩeha magĩcũrania kũrĩa mangĩhota gũcokanĩria ciringi mirioni ithathatũ cia thirĩ ũrĩa marĩ naguo wa thibitarĩ ũmwe ũrĩa ũrĩ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi thutha wa mwanake wao kũhurũkĩra kuo. Mwĩrĩ wa Jackson Mũnyori, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 21, ũhingĩrĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Chiromo thutha wake kũhurũka hĩndĩ ya kwamũkĩra ũrigitani wandi-inĩ ya ICU thutha wake gũkuruhanio mũtino-inĩ wa barabara mĩeri ĩtatũ mĩhĩtũku. Thĩna wake nĩ wacokire ũkĩoneka ũkĩneneha tondũ nĩ akoretwo nginya gĩthũri arĩ mũringe. Rĩu hĩndĩ ĩyo atwarwo Popular nĩguo mathĩna mau makĩonekire. Aihũirwo nĩ kĩeha, Esther Wanjikũ ũrĩa nĩ nyina wa Mũnyũri atigĩtwo rĩu akĩrorera mbica ĩrĩa ĩmũririkanagia ũtũũro wake na nguo iria maharĩirie gũkamwĩkĩra wona mwĩrĩ wake warekererio. Ithuĩ gĩtũmi gĩa tũtware mwana witũ kũu twamũtwarire nĩ kwaga kwagire ICU. Thibitarĩ ici ingĩ, na kũu nĩ kuonekire, na nĩkĩo twamũtwarire kũu. Na ithuĩ rĩu twamũtwara kũu, bill nĩ yanenehire, na ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, na tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩendia. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩ wĩkĩrĩte mũkonde atĩ bamĩrĩ ĩno ĩrĩ na thirĩ wao no nĩ makoretwo na mĩario ĩgiĩ ũrĩa thirĩ ũyũ ũngĩrĩhwo nĩguo kũrekereria mwĩrĩ wa mwanake wao. Kũhana ũguo, ithe wa Mũnyori nĩwe Samuel Waiganjo nĩ erutĩire kũruta wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo akorwo akĩrengwo thirĩ ũyũ mũcara-inĩ wake kuona matirĩ na wĩki. Rĩu rĩ, ona kana no wĩra ũcio mangĩkĩhe rĩ, magagĩtinia percentage ĩrĩa megũgĩtinia rĩ, kũringana niĩ ndirĩ na ũhoti, itua rĩrĩa hihi thibitarĩ ĩngĩgĩtua, nĩ tondũ rĩu niĩ harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twĩ mũico. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩhinyĩrĩirie ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ũmakue tha na gwĩtĩkĩra kũrekereria mwĩrĩ wa mwanake wao nĩguo mamũthike na gũcokwo nĩ thayũ. Ngai ũkorwo mwatũigua Ngai, tondũ rĩu ona mwĩrĩ ũyũ mwaikara naguo ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twĩ nakĩo ona kĩ. Nĩ njuge bamĩrĩ ĩno nĩ ĩgeretie kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ a itũra, nĩ tondũ ona mbeca icio ciothe irutĩtwo 1,200,000 nĩo marutĩte. Aciari aya matirahota kũruta wĩra nĩ tondũ matirahota kuoya icembe, matirahota kumagara ũrĩa maumagaraga, na nĩ andũ a gũkĩrĩmia, gũtirĩ kĩndũ. No andũ a itũra nĩ marageria kũnyitĩrĩra, ndĩmacokerie ngatho. Oho nĩ morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũrĩha thirĩ ũyũ ũrĩa nĩ mũrigo mũnene harĩ o. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩgeretie kũnyitĩrĩra. Ngarama ya mũtũrĩre ĩrarĩ nditũ makĩria mwaka ũyũ wa 2023 ĩkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku wa 2022. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria wa kambuni ya Tifa ũrĩa ũronania atĩ gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ igana kĩa Akenya marauga maũndũ nĩ maramaritũhĩire makĩria. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana kĩrauga mĩeke ya mawĩra nĩ ĩrakunderire makĩria mwaka ũyũ wa 2023. Na rĩrĩ tũreharĩria kũingĩra mwaka-inĩ mwerũ wa 2024, gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa 61 harĩ igana kĩa Kenya marehoka mwaka mũku nĩ ũkwagĩrĩra gũkĩra ũyũ ũrainĩkĩrĩra. Rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 21 gĩtarĩ na mwĩhoko gĩkiuga kĩrona ona nĩrĩo maũndũ megũthũka na makĩria. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana kiugĩte gĩtirĩ na mwĩhoko wa ũgarũrũku o wothe wa maũndũ mwaka ũkĩte. Ũthuthuria ũyũ wa kambuni ya Tifa watabanirio gatagatĩ ga tarĩki 25 Dithemba nginyagia tarĩki 9 kũrĩa andũ 1587 nĩo moririo ciũria. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthondeka werũ irathi cia mathomo ma ECDE iria kwa ihinda ikoretwo itiganĩirio na gũcũngĩrĩria arutwo gũkorwo matarĩ na rĩera rĩega rĩa mathomo. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi nĩ atĩ irathi makĩria ma 524 nĩcio irabatara gũthondekwo kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu mĩhang'o ya ũthondeki wa makĩria ma irathi 130 ũrorete kũinĩkĩrĩra. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna nĩwe wĩna riboti ĩno. Kũringana na gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi, wagi wa mathomo makinyanĩru thukuru-inĩ cia mũthingi iria itwarithagia na mbere mathomo ma ECD wagaga gũkinyanĩra kumana na gũthũka kwa imwe cia irathi. Nĩ kumana na ũũ thirikari ya kaunti yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthondeka werũ irathi icio matanya arĩ gũgĩkinyĩria mwaka tũrorete wa 2024 irathi makĩria ma 524 ikorwo ithondeketwo na ikambĩrĩria gũthomerwo nĩ arutwo. Unapata watoto wadogo ambao wamekuja kuoneshwa masomo mara ya kwanza, anaingia pale anapata darasa haina sakafu, ni vumbi tupu, haina madirisha, kukinyesha mtoto ananyeshewa ndani ya darasa. Gavana augĩte gũkinyanĩra kwa mũbango ũyũ gũgũkorwo gũgĩteithĩrĩria kuongerera namba ya arutwo thukuru-inĩ ici, agĩtarĩria gũkinyĩria rĩu ũthondeki wa irathi makĩria ma 130 ũrorete kũrĩkĩrĩra. It's only the doors which are remaining, and God willing, the coming week, my babies will be here. Na tunataka tukifikia mwezi wa pili tutakuwa tumejenga kwa mashule 143. Ndani ya miaka 3 hakutakuwa shule moja hivi ndani ya hii county ambayo haitakuwa na ECD center mpya. Mũbango ũyũ wambĩrĩirie ihinda inini kuma thirikari ya kaunti ĩno yambĩrĩria mũtaratara wa kũheana irio thukuru-inĩ ciothe cia mũthingi kaunti-inĩ ĩno, na kũringana na gavana mũbango ũyũ nĩ ũteithĩrĩirie kwarahũra mathomo kũrĩ arutwo. Nĩ kĩrauraga thĩ kĩhana mũgũnda, ona ndironaga andũ a gũthambĩria, na rĩu twĩna mwĩhoko mwerũ nĩ tondũ kĩrathi gitũ nĩ kĩambĩrĩirie, ona nĩ kũrĩka kĩrarĩka, na tũretikia atĩ tũtigũcoka kũigua heho, ona tũtiruragĩrwo kwaura tondũ tũrĩthomagĩra kĩrathi kĩega. Ile wodi ona ĩmwe ya Juja ũtahete kũndũ gwa gwaka ECD igĩrĩ, tũgũrĩre gavana makobi. Na tũgĩakanga ECD tũtiraka irathi, tũraka irathi igĩrĩ, tũgaka wabici ya mwarimũ, tũgaka cioro cia ciana na cia mwarimũ, na tũgacoka tũgaka kĩwanja gĩa gũthakagĩrwo nĩ ciana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere, makĩria ma bamĩrĩ 1000 iria ciamomoreirwo mĩciĩ yao itũũra-inĩ rĩa Rwai thutha wa kwĩrĩkana marĩ mũgũnda-inĩ wene rĩu nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa thirikari rĩa kũmacokeria mũgũnda ũcio. Bamĩrĩ ici icokeirio mũgũnda ũcio mĩaka 3 Thutha wa kwĩrĩkana nĩ wa thirikari, ĩndĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki arakanja itua rĩu na kũũcokeria mũingĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mathew Ndung'u aratarĩria, arĩa makĩte gũkũ rĩu nĩ marahoya thirikari kũmahe title cia mũgũnda ũyũ nĩguo kũmahotithia kwĩyaka werũ. Tũgagĩcũnga mũhera nĩ ũndũ wa kwaga thauti kwa riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Mathew Ndung'u. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria nayo ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraihu, no kwa ihinda rĩrĩ kĩama kĩa arutani thukuru-inĩ cia secondary gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Kericho nĩ kĩũrĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo gũthamĩria irathi cia junior secondary thukuru-inĩ cia secondary nĩguo kũgacĩrithia mathomo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũringana na arũgamĩrĩri a KUPPET, namba nene ya arutwo matikoretwo na mweke mwega wa kwamũkĩra mathomo ma practicals, kuona ti thukuru nyingĩ cia mũthingi ikoretwo na laboratory cia gũtabanĩria mathomo macio. JSS ni somo ambalo ni curriculum ambalo iko suppose ikae penye kuna facilities, kuna laboratories. Penye iko saizi primary school hakuna masomo inaendelea. Mimi siogopi kusema na nitarudia kusema mpaka siku yenye itadomiciliwa secondary school, kwa sababu walimu ni mmoja wawili, watoto hawapati quality for their quality education. You realize that most of these teachers are teaching humanities, Kiswahili, CRE, and then at the end of the story they are expected to teach mathematics. So they are not able to teach them very well, because you cannot tell me somebody who is teaching CRE can be able to teach mathematics. So if we have the curriculum of these students, we are killing the whole generation. And I would like to tell CS Machogu ya kwamba these students are not taught very well. And I would like to tell the parents here, let the government not cheat you. The students in the junior secondary school are not being taught the way that it should be. So if we continue like this for 10 years, we shall kill the whole generation, because the teachers who are trained in particular subject need to teach these students. Gĩkundi kĩa atongoria arĩa manyitaga mbaru mwena wa mũng'ethanĩro nĩ morĩtie aikari a kaunti ya Kwale na Kenya handũ hothe marũma gũkanyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president mwaka-inĩ wa 2027, makiuga Kalonzo nowe ũrĩ na kĩhonia gĩa kwambatĩria ngarama ya mũtũrĩre. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria aya no manyũrũrĩtie thirikari ya President William Ruto, makiuga nĩ ĩremetwo nĩ gũcokia thĩ ũtonga wa bũrũri na gũtũma Akenya mathiĩ na mbere na kũnyarirĩka. Kwa mazungumzo aliongoza vizuri sana, na tulikuwa na ajenda zetu, ajenda 4 tulikuwa nayo, ajenda zile zingine 3 waliongea vizuri sana. Ile ajenda tulikuwa nayo shida ni ya gharama ya maisha, lakini tukasema hiyo mambo ya gharama ya maisha ni msiko wa Kenya Kwanza, serikali ya Kenya Kwanza ni uji yao kuona ya kwamba wananchi wanapata nafuu, hiyo ni shauri yao. Lakini sisi nataka nimhakikishie, tukianza wale wote kwa kinara wetu Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, tuko pamoja, na kuanzia mwaka ujao mtaona vile tutakuwa na mipango yetu tukijipanga kuendelesha nchi hii. Na tumewaletea kiongozi mweupe kama pamba, na mnamuona hapa jamaa ana maringo, ana mambo mingi, na wametembea na vinara wengine kina Oparanya na bwana Raila Amolo Odinga. Tafadhalini tushikane pamoja for a mutual benefit of this country. Mimi naomba Kalonzo, ukichukua uraisi ukienda State House, kwa sababu hii watu ya Kwale wanakupenda wakiwa vyama tofauti tofauti. Ukienda State House uchukue wale wanjukuu walikuwa hapa, waweke state delegation, wapeleke Israel kwa niaba ya baba yao. Hii serikali ambayo ni serikali dhalimu ambayo inatuongoza hivi sasa, tuko na suluhisho na hatutaki tena kulalamika tuseme hivi wala hivi. No, tunaona, tunajua kile tutafanya. Mheshimiwa Raila ameamua na amekubali kumsapoti Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Oparanya. Songeni mbele, tuko nyuma yenu. Nyinyi ndio mko na dawa ya kukiweka hichi kidonda, hiki kidonda ambacho kinatuumiza. Wekeni dawa kipone. Mũndũrũme ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Ng'arua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia West nĩ ahĩmbĩirie ũrĩmi wa matunda ma apple. Kũringana na Solomon Kanyimaina, kwa ihinda rĩrĩ nĩ ambĩtie kuona umithio wa ũrĩmi wa matunda maya akĩringithania na ũrĩmi wa mbembe na ngano ĩrĩa arĩmaga hau kabere mũgũnda-inĩ wake. Kanyi augĩte ũrĩmi wa matunda maya nĩ mũhũthũ na woyaga ihinda rĩa mĩeri 9 nĩguo matunda maya magethwo. Ũtiganu wa green apple, golden dosat nĩ ĩkoragwo ĩgucũkĩte, nĩ ndaihu na nĩ oval. Green apple nĩ ya green o ĩrĩa muonaga kũrĩa taũni, rĩa green rĩa round, na golden dosat nĩ ta an apple no nĩ rĩa round. Kuma twambia kũrĩma apple, niĩ ndirĩ ndona ta ingĩcoka thutha, na ndingĩona ta harĩ itunda rĩngĩ thaa ici in terms of market rĩna mbia ta apple. Apple thaa ici nĩ ĩra range around 40 shillings in the market, gũkũ gwitũ twendagia na gĩbaũ. Apple ici tũrĩmĩte ĩka 2 nĩ cia kwendia na nĩ tũrongerera mũgũnda, twĩna ĩka 10 thaa ici no nini, no nĩ cia kwendia. No ũrĩmi wa matunda ma apples, wahanda nĩ ũguo, rĩu no kũramata tu hau thĩ na kũhe thumu, kũhe maĩ, wĩra no ũcio. Wa mbere nĩ wambe wone seedling ĩrĩa ya ma, tondũ apples aingĩ marauga mena apple no ti cia ma, nĩ iria cia tene rĩngĩ ona citira produce kĩndũ. Koguo wona the first thing nĩ kuona seedling ĩrĩa ĩ ya ma. Wa kerĩ nĩ harĩ ũrĩa ĩhandagwo, koguo nĩ wega ũgoka mũgũnda ũgethomera ũrĩa ĩhandagwo, ũkonio irima ũrenja atĩa, ũkerwo ũrĩheaga maĩ atĩa, na wahanda nĩ ũguo. Kĩrĩa we ũngĩona nĩ kĩrĩa wĩrutĩire na guoko gwaku. Koguo ona ũngĩtũra ugaga thirikari yũke ĩgũteithie na we gũtirĩ kaũndũ ũreka, gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgoka ĩkũhe mbia. Koguo nĩ wega imwana kana vijana moke he ũrĩmi. Ũrĩmi nĩ ũrĩ mbia na ũrĩmi ndũra require that big farm. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari a taũni ya Kitengela rĩu maraikara na hahũ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ngũrani ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko kana gĩko thutha wa kĩara kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie taũni ĩyo kwaga kũrogotwo kwa ihinda na gũcũngĩrĩria kĩhera kĩũru. Aikari aya nĩ mamenereirie thirikari ya kaũntĩ ĩyo nĩ kwaga kũrogota gĩko kĩu ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Maya mokĩte o rĩrĩ taũni ĩyo yambatĩrĩtio nginyanagia gĩkĩro kĩa mũthubarĩ kũrĩa maugĩte mationete ũgarũrũku o wothe. Na hii uchafu ambayo imejaa mahali hapa inaniadhiri, manake inzi inatoka pale inajaa kwa kazi yangu. Customer akikuja akipata inzi amejaa kwa omena, anaona hii ni kama omena si mzuri, ni omena imeharibika. Na saa hiyo utakuwa umeleta omena iko fresh. So ukisema watutolee uchafu hawawezi toa, lakini pesa wanachukua kila siku. Usipolipa kesho yake unalipa double. Sasa tunaomba mtusaidie hii uchafu watuondolee, soko ikue safi. Wahusika, unajua wakati tunaambia wale wa kuchukua shilingi 30 kila siku, nyinyi mbona mtutolee uchafu, mnatuachia uchafu na mnachukua pesa, wanasema sio kazi yao. Ningeomba serikali wajitahidi kuondoa takataka, inaumiza bado hata watu wengi kiafya, bado mazingira imechafuka. Watu wengi hapa wanakaa bila hata kwa amani, bado inanuka. Tunashinda kuelewa municipality iko na bado uchafu iko hapo, mpaka wadudu wanatembea tu, customer wanashinda wakilalamika, hata tukiwauzia tu ni kushinda kulalamika. Sasa tunauliza hii pesa tunatoa kila siku ya kanjo inaenda wapi kama watuondolee hii uchafu? Na tunatoa ushuru kila siku. Lakini sasa hapa kuna shida ambayo tunaona hatuelewi nani atakuja kutatua. Ukiangalia nyuma yangu kuna takataka ambayo inaonekana pale, takataka kubwa nyingi iko pale, ambapo hata tangu uongozi uchukuliwe na manispaa, takataka hii imekuwa pale, imekaa kwa muda. Sasa kile ambacho kinashangaza ni kwamba utakuta kwamba wale maajenti wa serikali ya kaunti hawachelewi kabisa kuja kuchukua ushuru. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti nĩ eranĩire kũrutithania wĩra na rũhonge rwa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩguo kũgacĩrithia ceceni ya borithi ya Murang'a mwaka ũkĩte. Akĩaria ceceni-inĩ ĩyo ya borithi, Ndindi augĩte nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona nyingĩ cia ceceni cia borithi kaunti-inĩ ya Murang'a ikoragwo na mĩako yakirwo mĩaka ya tene na ndĩrĩ yerũhio, na ũguo gũtiga maabitha borithi kaunti-inĩ ĩno matarĩ na ceceni njagĩrĩru cia kũrutĩra mũingĩ wĩra. Ndindi eranĩire kũhũthĩra gĩturwa gĩake ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget gũtigĩrĩra tabarĩra cia kũgacĩrithia ceceni ici cia borithi nĩ ciahĩtũkio. Even posing very high risks in as far as their lives is concerned. And also the buildings were constructed long time ago. If you cross over to the other side, I know you usually visit Kahuro, a police station like Kirogo was a detention camp for the Mau Mau people. That is where our police officers are staying. So, Mheshimiwa, we are just mentioning these things. I know you are doing, you've been doing quite a lot for this sub-county, so that you can take note, and if you will be in a position, because I know you are, you can even lobby and make sure that this one happens. Tupate hata kama ni construction moja inaendelea pande hii ya Murang'a East na nyingine upande wa Kahuro. But I want to assure you that we cannot continue to have the kind of infrastructure that we have here in Murang'a town, that we have in Kahuro, that we have in Kawero, that we have in Kapirwa, that we have in Kirogo. That must change. And not that sijakuwa nikiona, I have visited all of them. Lakini muhula wetu wa kwanza, all our resources tuliweka katika education sector, na pia tukajengea our chiefs maofisi, lakini pia kwa biashara ifanyike vizuri na wananchi wakae vyema. Ũcio nĩguo mũthia wa mohoro maitũ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Tũgagĩcokia ngatho nĩwe gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkwenjera mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũhinyĩria wona cihanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ, na ningĩ thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Tũgagĩkwendithĩria mĩaraho na mĩarahũko mĩega, ũkĩgĩe na mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamũca, mwathĩrĩri witũ na